So the minute you feel like crying, Anita, wanatoka mama wanyu roshio, no utikiraga wewe kinori inokaga, ukona haya mama wanyu araikaraga. Dali ukaigua kurira, waigua kurira tarira. Nine nderete muno kuma riria ndamaruzire, my dad, my mom, my best friend Shiro, and you know what? God has been faithful. He has healed my heart, na nigukumireria mbere atiriri. Nakanoka rugendo na thabari no ni itu ithuothe Anita ona twi haha ona uria tutangĩenda gũthiĩ no nĩ atiriri ino thabari ni itu ithuothe Ngai tũmũrathime mũno ni othe mũkĩte kũmĩrĩria Anita mũthenya wa rũciũ ũkoragwo wĩ mũritũ kũrĩ andũ arĩa matigĩtwo nĩ family reke tũkeyumĩria ithuothe tũthiĩ tũmũnyitĩrĩre tũmweke ndege ya kũrĩrĩra na nĩgetha ngoro yake kuma hau na yanjĩrĩrie kuona nawe Anita wĩtĩkĩre kũrekia mami ũreke wĩtĩkĩre baba mami nĩ athiĩte ũreke ahurũke nĩgetha wanjĩrĩrie kuona. God bless you. Thank you so much. Tumuhũthĩre rũhĩ rwega. Hihi rũgĩrĩtwo nĩ ciugo nĩ Sally ya gũkũmbĩrĩria out of experience kana ituguo ithuĩ aya angĩtugaga tũtiramenya ũrĩa ũraigua no rĩu ũrĩa ũndũ aiguire tũkĩonaga nĩkĩo gĩatũma ndĩmwĩte tũgĩthiĩ kwao tũgĩthiĩ tũgĩka talento yarĩ thaka mũno mũthuri warĩ hau watũgĩragĩra irio no watũgĩragĩra irio nyũmba agĩtũrehagĩra mũkenu mũno tũkĩina nĩwe wainire mũno mũthenya thutha wa thikũ cigana ũna tũrerwo nĩ arahurũkire nĩ kĩndũ mwĩrĩ nĩngwenda kwĩra mũndũ wothe wĩ gũkũ akorwo harĩ kĩndũ tũtigwĩtia nakĩo kĩndũ gĩbatiĩ gũtũmũcokagĩrie tu Ngai ngatho nĩ muoyo. Imagine in 2 minutes you are laughing, in 3 minutes you are gone. Mũndũ arĩa tena kĩgũkũ Ngai gũkũ nĩ harĩ bata maũndũ marĩa no tũmatũmire tũnyihe mũno ũgũthekaga ndagĩka igĩrĩ ya gatatũ ndũrĩ kĩ tũrĩho hete andũ erĩ na ndĩrenda kũheana ũkamũkũrĩrwo tagwo Sami wa Tosmoto oka yakũhe mũkũri no mwe nĩ mũndũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ wendagia ngari no ũkĩgwete ũguo nĩgetha na gũkorwo nĩũrenda ngari mũgethere nĩ agũkwenderia harĩa Kĩambu Tosmotos. Kanitha wa Macakaya Mwathani akumio Mwathani akumio rĩngĩ wa mbere kwenda kũmĩrĩria Anita wa mbere Anita ihinda rĩrĩ tũgũkara ngauga nĩ tũĩ nĩ kũrĩ ihinda iritũ no nĩ tũĩ rĩrĩa mũndũ aumĩrĩirio nĩ andũ nĩ akenaga na akaigua ngoro yake ĩgĩte na hinya akwĩ on behalf ya family yanyu yothe Mwathani athiĩ na mbere kũmũhe hinya nĩ ngũkena tondũ ndĩramenya mũkũrũ ũcio nĩ tũwaine tũtonoka kwanyu nĩ tũkĩte kwanyu maita maingĩ na tukona mamu wanyu ona ile arĩ mũrwaru na Mwathani na ica mũhete kĩhurũko wena tũkwĩra Mwathani akũmĩrĩrie ũmĩrĩrie ciana cianyu ciothe na nĩ tũĩ atĩ mũthenya wa rũciũ Mwathani atũkinyanĩria no tũgakorwo hamwe. Mimi Sakarabo ndikoria mũno na ndikwendelea makiri hau na Ngai wa moya kũrathime. Amen. Thank you so much. Tukamhũrĩra karũhi kega. My friend Naomi. Okay, boy. Tũrathiĩ wega. Tũrenda kwĩhota gĩcigana ona mũbĩa Paul ndĩrakuona wĩna. Tũikara kwa ihu mũno. Nĩ wahĩtĩria mwana witũ. Ũka. Korwo haha. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ wenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya Macakaya kwĩ family ya Anita. Anita has been my friend for a long time na nĩkĩo papa sire gũka Macakaya nake wĩre may God comfort you during this trying time ti ihinda ihũthũ no na nĩ hĩtũkĩire tondũ nĩ ũgucĩte mũciari Ngai wa moya mũrathime na mũmĩrĩrie na rũciũ tũrĩ o hamwe. God bless you. Thank you. Thank you so much. Tũhũrĩre Naomi rũhĩ rwega. Naomi akoragwo na salon na kĩnyũthi kĩnene mũno harĩa Kasarani just opposite hau borithi gĩtagwo Golden Ridgeway. Ũcio nĩguo wĩra wake. Ciko kuja
Kwa niaba ya watoto pia nitapole. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. First I will start by saying sorry for my friend Anita. May the Lord heal your soul. Amen. Kushikaralia kidogo kwa jida. Atuwainja kikono mwenye the difference between heart and soul. At her age. No, I mean the difference ya heart na soul. Niti. Anaja perfect team. Anyway. Thank you so much, Shiko. We love you. So how do you go? Get ya get ayere. Buge tena. Ndio tutira manarelia. Okanish. Lish kamunge. Okay. Okao manarelia. Tako Mrs. Kanyari. Mwathani Jesu agocwo ũrĩa hwaĩ-inĩ ona nĩ mwega ndoka kuuga pole sana dada witũ na Ngai amũhe hinya na mũthĩrĩrie mũno nĩ ndaigua ndũraigua wega ndaigua matu nĩ ahonanagia kana nĩ atĩa Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. The meditation was short and precise. Agora mwalimu wangu anataka kudikusha yote haya magapi? Mrs. Charles. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Agocwo rĩngĩ Mwathani. Wai wa mũthĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu. Anita, ngĩkũkũmĩrĩria na gũkwĩra atĩ Ngai akũhe hinya na bamĩrĩ yanyu. Ona niĩ nĩ nyuĩte my body parents. They are my mom and my dad, they are late. No nyende gũkwĩra pole nyingĩ mũno na gũkũmĩrĩria kũingĩ. No rĩngĩ mũndũ nĩ arigagwo ndĩrũmĩrĩria atĩa mũno ngĩigua ndarĩ na hinya. No tũgũkũhoera tũhinya ũrĩa umanaga na igũrũ, ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ, ũrĩa ũheanagwo tu nĩ Ngai witũ. Ngai wa muoyo amũhe hinya na aingĩre ithenya rĩu mami wanyu oima na nani wanyu oimĩte, no Ngai ũngĩihũria aihũrie ithenya rĩu. Twĩ hamwe mũno nawe na me mahoya-inĩ maitũ na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũtĩtĩrĩra. Ngai wa muoyo twamũikia wega na amũhe hinya. Amen. Thank you so much. Tukamhurira karuhike wega. Yako haya. Haya. Ukawe umanilie. Mmoja wangu tunatumia nyingine burudani. Murega Mwathani agocwo na nĩ njĩtagwo Wawaya wa Njogu ajukire kũmĩrĩria Anita nĩ my friend Ngai akũmĩrĩrie mahinda-inĩ maya maritũ twĩ hamwe mũno. Asanti ngarũgamĩrĩra andũ a mũgithi. Sawa. Sawa. Haya, Koge Infesta. Ametoka. Ala. Waimani. Wanu. Tukite wega turekeire kuigua kiugo kia Ngai. Waimani Priscilla. Gora Priscilla ndarahuga kĩhũri menya ũhoro ũrĩ serious. Mwathani agocwo. Priscilla Waimani ndani ya matanga. Muriega. Nĩ ngoragwo na hinya no ti biũ. Ngai harĩ gũgĩkinya atĩrĩrĩ mũndũ nĩ ehereirwo nĩ mũciari ma. Niĩ nguga Anita Ngai akuonekanire akũhe hinya. Nĩ twathire kwa Anita mũciĩ na twathiĩ-rĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania twahoirwo arabu mamu wao akĩambia akĩrũgama. Arũgama-rĩ
agika undu atekaga koguo Anita akihana ta cokwo ni mwihoko ni ndarora ri ni ndamakire ona nie na Anita akĩambĩrĩria gũtũharĩrĩria atĩ in case mami witũ gũkorwo mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũthia rĩu naniĩ no ngorwo yani agatuonithia ũrĩa kũngĩkorwo nĩ nguga Ngai we nĩwe ũĩ nĩoĩ mahinda-inĩ ta maya ũrĩa gũgakorwo niĩ njuge Anita Ngai akũhe hinya no tũke haha twarĩra-inĩ tũtinde tũgĩkwĩra Ngai akũmĩrĩrie maũndũ maingĩ no niĩ nguga Ngai witũ akũhe hinya we hamwe na bamĩrĩ yanyu nĩ tondũ ti ihinda ihũthũ niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho aciari akwa meho no arata akwa hĩndĩ ĩrĩa morĩrwo nĩ aciari nĩ njiguaga kũhinyĩrĩrĩka ũndũ ũngĩ ingĩenda kuga nĩ tondũ nĩ ndaheo kanya gaka ga kũnyita microphone ĩno ndarora Karangũ akĩaria ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ niĩ njuge atĩrĩrĩ Ngai anjiguĩrĩire thatu akĩhe kĩndũ njĩtaga mana huhaga kĩhũni ngarĩa lens ngauga kĩhũni ngathiĩ kũrĩa ngwendaga gũthiĩ ta rĩu thaa ici nĩ ndĩramiss mũno gũthiĩ Mombatha hurũke handũ na o kĩhũni tu nokĩo ngahuha nĩkĩo nyone mbeca cia maica nĩmarekereire mwĩrĩ ndabatara kũrĩa ndama mobile spares kairĩtu kanini ga gwitũ Subukia ahete wĩra ti tondũ nĩ thomete nĩ tondũ wa kũhuha kĩhũni ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa social media ma 24/7 andũ maruta wĩra wa irumi nĩcio cihũrĩte thĩinĩ wa social media atĩ handũ hawe ũkĩgoce Ngai ta ũrĩa Gachagua araugĩte wona warakara wĩine we wĩra waku nĩ kũrumana mathaa 24 rĩu rĩ tokorwo hena kamũcara karĩa wonaga thutha wa irumi no niĩ ndaririkana atĩ ũmũthĩ tũkĩra tondũ mũciari witũ nĩ ahurũkĩte ngeyũria niĩ Waimani ingĩhurũka rĩ nĩkĩ gĩakwa kĩega ingĩririkanwo nakĩo niĩ ũhoro kĩhũni kagathĩrĩria ngauga ũkai kwandama mobile spares thaa ici ndĩraruta na perfume ĩtagwo Fog na nĩ ndutĩte na kambuni nyingĩ mũno nĩ itangĩhota kuga juzi nĩ ndĩrahetwo wĩra nĩ Safaricom nĩ tondũ wa kĩnua kĩho kĩega kũhuha kĩhũni na ngona mbeca cigĩkĩragwo akaunti-inĩ yakwa rĩu ngagĩkĩũria atĩrĩrĩ o thaa ici ndorereirio kamera ici Wanjiru wa Wayari araugire nĩ kũranyitanire kairĩtu kau gakona mbeca through kuga nĩ kwanyitana ũngĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ndathima ningĩ na ngari ya kũhaica nake arona mbeca weri nĩ maũndũ marĩkũ macio ũraria angĩ ningĩ nao ndĩrona mararaini marauga Karangũ anga nĩ eka atĩa ndĩrauga Ngai matigakinye gwitũ tondũ wona moka gwitũ nĩ kũgwa mũkagwa niĩ mũtikae gũka tondũ niĩ moka gwitũ ona ti gwitũ gwakwa juzi kwĩna andũ merĩga kũmũrĩkĩra kamũciĩ gakwa makĩnjĩkĩrĩra mũciĩ wakwa Nairobi Coast makĩnjĩkĩrĩra mũciĩ wakwa no menye gwakwa rĩ Karangũ niĩ gwakwa njirigĩte na karũgiri simple biũ gwakwa ti kwega na njĩra nguhĩ ndũngĩringithania na kĩmwĩrĩ gĩkĩ titiri ũguo ndĩ ona kĩoro gĩakwa nĩ kĩibati makaba ndĩmwĩrage ma tondũ no gũgũkinya hĩndĩ ĩngĩ nona mũciĩ wakwa nĩ ũrekĩrĩtwo Nairobi Coast rĩu ndingĩmenya nĩkĩ kĩngĩmũrĩkĩrĩrwo rĩu juzi mũrekĩrĩirwo gwa Karangũ rĩu tũrerwo ngakĩaka nakũ rĩu ningĩ rũciũ-inĩ gwakwa na ningĩ nĩ mwĩrĩga gũgĩkĩrĩrwo andũ aya ndĩnao haha ningĩ nguĩ rĩu rĩ Ngai witũ amũteithie njuge atĩrĩrĩ kawaida njugaga wĩra nĩ wĩra tafadhali nĩ tũtige irumi citigũteithia no nĩ kwenda kuoywo ikinya tondũ nĩ mũkire too much ũhoro wa tũrumi tũu mũroka na tũ social media mũmenye bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ watho na no nginya watho ũcio wambĩrĩrie kũrutwo wĩra otherwise wona twathiĩ ũguo tũthiĩte tamba ũgerie tangeria kũnuma inyuĩ mũrarumana rĩ tokai mũnume ndĩmuonie ũrĩa gũka Ndagwo Priscilla Waimani na mena kĩrĩa akuĩte acha ndauma na ndũmĩrĩri ĩyo aya nĩ ndauma nayo nĩ ndona
igogona ndina igogona na nä kå rä kanjä rå-cinä thinacara ngauga postpone ndacoka ndona atä nä ndä ragå ra guoya nä kä ndä na album launch ĩtagwo cikirie imani yako na ĩgakorwo gũkũ Bruce Springs ĩno mweri 1 December wĩthambe ũharũkie iratũ cia mũkanye ũke tũine rwĩmbo rwĩtagwo cikirie imani yako alafu ũnengere mbeca ciaku ituĩke ciakwa. Sawa. Ni mutolele ni rabataro confidence ya imani. Ma. Ndio hiyo. Yeah. Aya, aiku ndo ndero. Kabuli. Mutumi osona ni aliamba. Onale mara niketa nyumba yake mamenye. Ni mara hetirie muno. Adera ukira mundu akianeka kwene akaba gutwanekera gwake. Na kwao. Rokiuga kana kuda teithagia andu ao ukamba ugatwira anyuri. Kana juo. Tondũ na Kristo we mwene miaka ĩrĩa aikarire gũkũ thĩ ndahotire gũteithia andũ othe. Ona nĩ gũkũ ngauma itateithĩtie kĩ? Thank you so much. Tutirathiĩ wega. Ngwenda kũheana tu ndagĩka icio. Na ndona mheshimiwa Mathai haha. Ndona mheshimiwa Wasibukia. Mwenendo wa Gachagua. Nokikara na ngobia kanitha-inĩ tutike maka. Provider nĩ kĩ? Nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ matirĩ na Subaru haha nja. Sofati mũteng'eri. Tũgũkũhoera thayũ wa ma. Maroho macio ma gũteng'eria na Subaru tutikwenda tondũ mwana witũ no twende gũikara wĩ mũkenu. Nĩtiguo-ĩ. Onjetekerie tũgeithio nĩ mũndũ mwene mĩbutĩti. Tunaga kanĩ karaina wega mũno. Karũire kwĩ mĩbutĩti ĩho. Toka ruta. Hena rwĩmbo rũrũ rũganga mĩbutĩti anga yake. Mĩbutĩti rũgĩte mĩbutĩti ya? Ĩrĩ yakwa ĩyo. Mwathani arocwo mwega amarĩtwo makwa njĩtagwo Ruth wa Mamu no